Nini mahotire kunjiguithia makinjiguithia makinjikirira kanini makinjira kutha Meneho da menyesa mwa johi iria ga muri orora thi ukinywa ndoro iguaga nwanjia ukona ona ona ndo gwitie kira ha ona asa kunyo ga toti ga toti ga toti giona ni fan afu heke ndo geta go pia pressure mwiru kuna ndo muthomaga namo na ndo renda mone wi muhonoki muno na ayo the ni maranya no taranya no na gukoro wi odd one out ndimo ni gatumaga ukona ya ndo haritu wega kaundu tari weka makiguira Ale uni na dadi remo samanio no mudemo no musemanio dale mutanga muku muno na ginyara are mari alida siakwa are mari thurungu wakwa ni majuriria atiriri kai muthu kenete atia kai umako makisira jukaga hingo ciothe jikiti ati kenete uguo na rende inukire ri ni ndu acugire majirire ri ngiona ka ndinge hota gutongoria muno ri kanjuaga kanini nigetha ngota gutongo gutokoria na tugithi na mbere ni ndirikana gwica ndere abuatire ni ndathire haria kanitha ciu na nginithia muno ndi murebi ngundite na kigoco ni magocire muno na kumania hau ri ngiambia kunyuaga ngituika drunken na ndoka ugi ukirungua gitanda kwona macua maingi muno ma njuri ndia ndi maige kabinetini ciakwa tondu gwakwa aratara ingi mbokaga gwakwa maria ahonoki nona wakanu wako wambiriria hau na ni ndambirie rimwe guthiaga tariu mbaga thi ndiika ndihithite na arata aria akwa ri nigetha riu thukane biu ri imwe ndirikanaga twi thukuru tugithoma ni mahuriire thimu ngijira no ume he andu ndienda ututware na ni emergency na twathire kundu gwitagwo miru na riria twathire miru gutwathire kwari na icio iguaga migithi ni twathire mugithi ni tondu meciria makwa ndiirega kaundu gakwa ndari na kindu kiria wiguaga kuigua ni ureriririe kaundu gaka ni guo na desire ni gikeno kingi wiguaga gikeno kingi nienda ku yani urakorwo nienda kuona kaundu gaka ri kahana atia ni ria twathire tukiina tukiina tukinywa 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 karimu karia ndekorire ri ndirekorire twiiritu thatini twi jesi ithathatu kana ni wona mbica iyo airitu thatini na imwana ithathatu otora wi ujanani ujana wi maundu maingi muno tukijia guthaka game witagwo ria na gu speed the bottle na ni atwa speed the bottle ni ni ndekorire tondu ni ndarire iria nyingi ni ndahire iritu atatu aya ngimagira mundu iritu eri eri no the